Tueleze hivyo tu. Ino arĩ wiki ya kerĩ kuma maabitha ũrigitani kaunti-inĩ ya Embu maigamĩra thĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩtangĩko kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Thibitarĩ ya Embu nĩ andũ makiri mathiĩcaga kuo, tũtakuga arĩa makomaga na arĩa matarĩ na uwezo, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na uwezo wa gũthiĩ private, andũ acio nĩ maracaba na batinindi twĩtĩkĩre andũ makue. Nĩ mbĩcĩ mandagĩtarĩ na manurses mena kĩboto kĩao, no rĩmwe nĩ twĩkaraga thĩ tũkauga na kwa kwĩna kĩboto tũmenye barĩa wagĩrĩru tũngĩbota gwĩkara tũkarutanithia wĩra. Na rĩu bamĩrĩ ĩmwe ĩgĩtangĩka makĩria thutha wa gũthiĩ thabarĩ ndaya nĩguo kũgĩra mwĩrĩ wa mũndũ wao nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Embu, no ĩndĩ maga ũteithio wothe. Tumĩte Saindie Maua rũtere rwa Kĩegoi Antobocho wondi atukwĩna muntu wetu thirikari nene bati kurilisira kaunti mbeca kenda daktari batikaome nuntu inya baomo bara bakumia wananchi. Fika hapa kitu saa 11 saa 1 hivi na nusu tukakuja, wakaambiwa ati tuongoje daktari, tukakaa tukaambiwa tunashughulikiwa mpaka saa hii ndio tunaambiwa daktari atakuja saa 8. Ndũgamano ĩgiĩ kĩgĩna nĩyo ĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa motungata maya. Mwandĩki mũkaru kaunti-inĩ ĩno Johnson Nyaga akiuga wabici yake nĩ yandĩkĩire marũa aruti a wĩra mathiĩ rũtha rwa wiki igĩrĩ kuona marenda marĩhi ma mĩeri ĩrĩ. Tietwa wĩra arĩa engĩ matirabota gũka wabici kũruta wĩra nĩũndũ matena mĩcara. Rĩu tuona nĩ wega mathiĩ kũringana na ũrĩa tũrendirwo nĩ Council of Governors, mathiĩ ciumia igĩrĩ tuone kana maũndũ mau nĩ magũkora mathira na kuo kwa Senate. Oho Nyaga nĩongereire na kuga atĩ matingĩruta wĩra matarĩ arĩhe, gũkũ akĩũria mũingĩ wa kaunti ĩno ũgĩe na ũkirĩrĩria na atongoria manine ngucanio ĩrĩa ĩkuo ya kĩgĩna, kuona mũingĩ nĩguo ũragerera mathĩna maingĩ. Tete kũrĩha mũcara wa mweri wa kanana, na mweri wa kenda naguo nĩ kũthiĩte kũthira, na remittances iria ciagĩrwo nĩ gwĩkwo nacio tĩmbĩke tondũ gũtĩ mbeca tũnyitĩte kuma mweri wa gatano. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩki o tiga gũkaĩra thirikari nĩguo ĩigue tha kĩhoto kĩao na kĩa mũingĩ o wothe kĩonekane. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.